Wetagwa James Warashi. Wetagwa gekeno. KIGOCO-MONDAY. JKA Siga. Kama kawaida kama dawa JKA iko wima. Hainunui uoga. Wala kuziwa. Nani ile. Kwelo watea. Very well, how are you? I'm well. Me twice. Weekend ya gurare jaga. Gurare horeru. Neither here nor there. We got to get him out. I was just, I had a BA. Not a Bachelor of Arts. Being around. An ABA. Yeah, just being around. Kwigangara jitago Board Chair Gathaiya Dennis. Waheshimiwa hamjambo jitago Sekjen Ngoni wa Thuita. Muthenya wa Monday tariki 12 mweri wa April mwaka wa 2021. KIGOCO-MONDAY. Kwigangara. Yeni. Oh yes. Nentuoka tumeyaya. Tumemwok. Warazi mauga atiriri embogi tumemwok kuna kukam kukuo muoka kuo mekero nega tuika muok tumemwok yeni very well. Oh yes. Omothi ari Monday mathato mare matatu ma Kwigangara hatiri ondongera matunengeria metego the great team challenge muka yes baby top wa Kirumba mena githe kiu mucambania oma mucambania wega tu nyamisene wagoga award winning gossip Kizangila na tutina go kama kama dalitu na pesa. It's good to be informed. We have money to inaido na timbesa nini. Yes. Ithaa riri ahotani ithaa riri na ugangiri magana meri ma mirongo ni na kanetano ina 240,000 Kenya shillings. Au no turambiriria ithaa riri. Yes. Ogwo hotani othe ithaa riri ni 240 Tothiete guthonga na tuhota kunyitwo ni roho waku ongerera. Yes. Mundu amukira kanya mukira amukira agakura. Wekire ogikana thimu yaku okuoya uthie hare ha mpesa lipa na mpesa wekire pay bill number 404-7765 pay bill number ni ya 404-7765 account wekire ritwa kameme amount wekire ciringi 100 wona weka ogwo riu we ni webetereirwo ni 240 ithaa riri these aiwa twambiririe riu tuthiete guthonga yani 240,000 Kenya shillings pay bill ni 404-7765 yani account ugekira ritwa kameme yani wacho kwa ikigana hau yani ucoke ugo umuthi ni Monday niende ni uyu na niguo ndina tumibango tunabatara mbeca 404-7765 Oh yes, account kameme amount igana no kira mwathani kauru tondu ni andu aingi muno marite mbeca cira muturire wao gacenjia onawe mwirere wihinda riaku ni riakinya umuthi agarure muturire waku wina magana meri ma 40 ungibanga wega ri ni mbeca ungihuthira gutransform muturire waku. That is correct. Oh yes. Ine reure umite nyairo biri na ichati riri nene agwiriria meho mekiragwo ni matiangi yori mwaka maria gikiro kiu Ndiona nitakuriguira. Ni kiro icio. Aye wagekira bura nere. Ya fi. Ndaigo tutagutwarana wega na heho. Ongona gwo ni urakiambatite. Rugongo ruria. Ndio. Reure. Ongekiuma hoye matukano thina ngani yakuri. Uhituke tu muchiweta guthika ri. Unere yake nori. Ucoke uthi handu yeto karugia ri. Handu hatuikite para matuku acio atene. Karugia ni ndahona utana kinya 77. Nandu andu athua matuku ma matikimenya para yo ndiari hau. Haria riri darasa athire na mbura.
Aria tuone tuli angatene. Na para cia tene cia kofani. Tondu kara fatisio cia ana itangirira ria ciuma ria grooves. Yes. Ko ya moyoro Darasa ke kuo. Ndia tonde kiuma hau. He toka ho. Yes. Wonke go kinya kahara tiri. Endo karungirire. Ingiro gwo torathie njire no yambatete nginyo kuria gwetagwo mairi. Kangari. Uthiete na ogwo ri. Heitura ri horitagwo heho. Heho. Yes. Heho ndahona. Utana kinya ndonyo ya muthithi. Nigetho ucoke ukinye kirere. Nguku heho ri. Kwe muthuri yo wetagwo Mwangi wa Karonyo. Yes. Heki ndo kiramu hanikeire. Na nigetho kicokete guku mumura ritwa riake muno. Niki? Riria aigireire mbeca na mahinda guthondeka. To ni akona gaturwa gotetie katia. Endaga. Ni akwetwa githia ngoro ogwo akiheana na mihehu yakinyite riu ginya kumukana yarenda gaturwa ka MCA wa itura wa Karonyo riu. Yes. Na ni arani na slogan iho aratarirwo ni mwari. Yes. It's a Karonyo the Rising Star. Rising Star. Yes. Ndo bana mwita Rising Star. Na ni are kambi kafue gakuru. Kandi kitu ya Rising Star go command garden. Yes. Yune kwa na githia na kogwa. Yando mondo ni rising. No rising. Yes. Getiga kendo rising. Rising to rise. Oh, do ke rising ogwo we. Karonyori. Weekend yangi tukuri. Ahindite to ni akihutangagia membari. Athiange toro gocera murata we wihori. Witoka nderi. Aingiroro guori. Arakorana na nguku iho. Turikitie. Ni nguku cia micino ni ikoro cie nduru. Yes. Kwaja ina tucuire. Ndio. Ni nduru muno. Yes. Ngukuri. Irona mundu oka kuheja kacia nacio. Ciayo. Yes. Era muringithania na ruigi. Erona. Uyu ni predator. Yes. Na nui nacio ngukuri. Uhiu wa nguku na mithemba ya nyoni uhiu wa nyoni ri. Ni unyitanagira muno. Mucio nui waje gutharikira riu Karonyo ri. Nui wamba kwiyambarario. Ugacoka kaba mathagu. Ukaruta githuri uko thiurukite kukambetia pa. Karonyo ri o ri o avoid ri. Aroya ikinya thutha. Arateguka aragwa. Agwa ri. Bata mucinga nayo korwo hau ni otaki. Yes. Irona mbae no to ya nguku. Thuino ni nene. Agitua gukira ri. Ni bata mucinga yuka ikaruga. Igakuranga githuri. Igakuhura hi igakuhumbira uthio na mathagu. Igakunyitithania igiri. Ukamba ukona nduma. Igacoka guitiriria gutu. Ngitu tuthuia. Arabona nduma. Nera mukanya inioro. Eu Karonyo ri. Mistake ira mekire ne kugere. Ai! Ni wale mano ni de tukio hilo ni the political adversaries walioshuhudia. Yes. Ni mahasidi wake wakisia kuringana na aria mareoneire giko kiu. Yes. Gikihandika. Tho ciake cia kiuteti ni cireroneire wega. Akihurumurwo ni uhiu wa nyoni. Na kuroyo ga video kanyagitio muno. Yes. Andu ni mahetwo kandarathi ga kunyagia ndumiriri iriko ndumiriri ya Karonyo. Yes. Riu ku itura ri andu mathi makiana atiri mundu rau ati ni arenda MCA. Mundu urahurwo ni micino ni ekuhota gutetera bara. Kurengera mundu uyu gitigatare gwikanyithia. Mundu rakanywo ni taki. Nakaugireria. Mundu rahurwo ni mucunu.
Na tucitu ayo. Nyaugagiririe na raumire gwatari nginya kiratu. Eko ne ngui. Ona maundu mangire ta yundu. We ni roigwa mundu kanyitwo ni mbata mucinga iniuru. Ni iguru riramurega. Makerubi na serafire. Atie mwena wa mundu ucio. Rwiheka mwanake kagi kanini kararuga magitene kia jesi. Mutheranga urone micunu guku. Na mbata mucinga. Ona ngui tina kugaciraugire mbara yo ni athira. Tiramutambura. Rising Star. Ya harurukio ni nguku. Jatera harurukirio ni nguku. Yake wario ni yake ukuderu. Ndio kwa kita Rising Star mururanga urone micunu. Ona muri mwaigua. Kure kuoneka. Mundu ni kamani. Ndio washume. Mwana wa kamani. Ndio ni kamani. Tigana matura guru. Ukaronyo Rising Star ni abete guteka sabbatical tere ya Didimas abe ali strategize amenyo ria kweri dim andu ni andu ni akumana hera governor uraturera governor kanyu na governor go bebe ni meruwe ni we bebe ikiora kanyu Karojo Wangi Karojo has a hard time trying to redeem Rising Star. Yes. That has dim. Yara ya gwetetera. Yani yana mno kiki atomia nyambe doge ugwa. Ndikara to sui. Dra e gibo ke gangara to sui. Diketikira ko konie. O Jesse hau akiaria mwingara. Ndokira krato gwetera musono. Wajana nata mai. Kameme kayuka muigi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hariori Voi 102.5 FM Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njega ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Rising Star Itoru ni rara ya kuria kwa ihinda ri. Rising Star. Akuria heho. Ke undu nguku cinge kuhithukira. We. Koja bata muzingo na we mundu we icoka ni kwendagiria guoya muru. Ambuci ayo ti huthu. Yeah. Anu ya ba kuoya ngurai igire ugu. Oke kuhure igire. Amuno etondo. Mathagu maro ni manene. Ni marie. Ikunyitithanagia matu na makai. Ego kabaga nginya eto wa igoti. Ikurangite githuri, that is tormenting. Ugacoka ukaboko na ndugu. Rising Star no ekuraisi. No ekuraisi. Kiria gigi yakeri. No igeirwo. Twagura twina mbeca cia kuitha riri ngiri magana meri ma mirongo na 240,000. Can you share? Wewe waingira thimu-ini yaku thi hare ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, ugekira paybill number ya 4047765. Paybill number 4047765. Account ugekira ritwa kameme, amount ugekira shiringi 100.
Andu abere ale mekiriria 5 ithaa riri. Acho ni akumbure mundu ngiri 5 Icio ikoro ire automatic. Andu abere 5 o ithaa. Umuthi ni ngiri 5. Na noguo guthie thaa 8 na thaa 9. We ndugikira igana riaku ari pay bill ya 404-7765. Hell's finest. Mundo no kamani. Angathari yake ageci hasari makiri yake nupo nao ni maragire material makumura kana kumumomora. Yes. Loto we hihi ndio geretie munyaka waku na loto ona wathaka loto kuma umuthi onginyagia tariki 1 nurekiro thiini wa Loto Labor Day jackpot ari ongihotana guaranteed Toyota ni Toyota ke no ito Toyota highest yes minibus ucoke wongererwo ciringi 500,000 cia kuhingia maundu maku wona wahotana minivan ino na iroka na comprehensive insurance ya mwaka mugima twa ni thiini wa Loto Labor Day jackpot ndukigeria munyaka waku na Loto muthenya wa umuthi highest ni on box yeni ni on box yes anyway 7 euro ndio Loto wekire wekaga no kuingira thimu-ini ugathie hare ha M-Pesa ugekira pay bill ya 77700 account ni mugekira ritwa kameme hare ha amount wekira gatagati ga ciringi 50 na ciringi 1,000 we wekiro thiini wa Loto Labor Day jackpot ari ongihota na box thiini wa Loto Labor Day jackpot ucoke wongererwo mbeca farifari ciringi 500,000 kuma kwa Loto. Mundosi, nasi ni wewe uliniuzia ile sabuni ya Dentrex ama ni brother yako? Dentrex, nilikwambia inaitwa Dentrex. Hiyo Dentrex. Dentrex. Bei? Nafuu kama kawaida. Nipatie 4. Na hizo zingine? Hii inaitwa Dentrex Cool Mint. Iko na kamint kufanya ngozi isikie that fresh cool feel. You know? Weka 2. Hii inaitwa Dentrex Pine Drops. Ina uwezo ya kuzuia harufu kama jasho, sinaelewa. Hiyo ni muhimu. Kama bei ni same, weka 2. Alafu kuna hii inaitwa Dentrex Yellow, imechanganyishwa na citronella oil. Ile ya kufukuza mbu. Kwanza hii, weka 3. Unanunua kitu nyingine? Dentrex tu inanitosa. Dentrex. Dentrex, ulinzi wa bei nafuu kwa familia. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Nejo inwedete kwirorera thenema cia guku bururi-ini. Thenema ithakitwo ni athaki a guku bururi-ini. Thenema ici ciothe riu no uciirorere thiini wa DSTV. Kumenya ndeto makiria ni oro cine tukierahuka mitambo-ini ya kameme keuka muingi na wahota kwihotanira iheo. DCalb DKC 9089 na DCalb DK8033 ici nĩ mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro nĩ hybrid na iciaranaga gũciarana. Ũhoro makĩria wĩgiĩ mbembe ici cia DCalb nĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Abo gwajaira ndagĩka 40 iyo wakaithio nĩ mutha mutha wa o uri omwe kana mutha o nĩ mutha wa kũrĩa athiriva arauga rising star for no nĩ ambia tiranie kĩoneki ni noma na nyambura arauga atĩrĩrĩ kaba kũithũkĩrwo nĩ ngui gũkĩra mbata mũcinga that thing is terrorizing. Bata mũcinga yo ti thaka ona appearance yayo ti thaka we kwaja yarũkĩtie mũniũrũ nĩ tuĩkaga erogaga nyama nĩ harũrũkĩtie kana nĩ harũrũkĩtie ati you know I think it's mythical ati nda gũteimwo na rũhiũ kamĩgambia chukua ndĩkamenya nĩ kũngewera ng'e andũ meragwo ũguo matigathĩnje iria atarĩ kuo nĩ kũroga nyama twakwĩrĩra mbeca 240,000 ithaa rĩrĩ 240,000 ingĩra thimũ-inĩ yaku thi harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa wĩkire pay bill ya 404-7765 account wĩkire rĩtwa kameme amount wĩkire ciringi 100 rĩu tũgĩcoka tũracoka na mbeca tũmenye nĩ ũratũhingũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ
muhotani witu wa mbere wa 240,000 no ukorwo ni wore kiratha ici 240,000 yes KIGOCO-MONDAY Kwigangara. uretagwo ruthu wa muyo This is what you call a party song. Oh yes. uretagwo ni gukena Koja rwa kwara mugithi uguo hiki-inĩ rĩ Kakamega mũno. na kugoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩgũkena na kugoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga tiga nĩwe tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maro maitũ tiga nĩwe tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maro maitũ nĩgũkena na kugoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩgũkena na kugoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga we mũtũhei muoyo mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake mũtũhei muoyo mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake nĩgũkena na kugoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩgũkena na kugoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga ndiũĩ rũciũ gũgakĩatĩa no ndĩna mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ ndiũĩ gũgakĩatĩa no ndĩna mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ nĩgũkena na kugoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩgũkena na kugoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩmanĩekĩte manene maũndũ matarĩ monwo mwathani mũnene nĩmanĩekĩte manene maũndũ matarĩ monwo mwathani mũnene nĩgũkena na kugoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga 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 rũrũ rwa ruthu wa muyo Mũtungatĩri. Oh yes. aretagwo ni gukena Lovely one. gwa kameme kayo ka muingĩ tũkĩgangara niĩ njĩtagwo Board Chair Gathaiya Dennis This was a Jen Ngoni wa Thuita. Good afternoon. rĩu thaa inyanya tigĩtie ndagĩka 14 gwa kameme kayo ka muingĩ Kwigangara. kwa nyũngĩta twana harĩa mbere Twĩbĩraga wega na ayuthi arĩa metagwo wanarika. Yes. Naitwa wanarika na mĩati nata magakũra. Magĩta andũ mzai. acĩria gĩta njogu Yes. rĩu rĩ ciringi 240 Nĩtwanjie rĩu kũihũra kĩondo gĩkĩ wenda. tuohore kĩondo Eni. Ito rĩu ngabua ngaria inventirwo nĩ macang'i. no nĩ rĩtwa rĩa gĩkũyũ no rĩu milenio citiarĩ hũthĩri Yes. All right. mũhotani witũ wa mbere mũthenya wa mũthĩ 240 we have a gentleman ũretwo Newton tũhũrĩre Newton Wale waziri wetagwo Newton Kurundu. mĩaka ĩrĩkũ Gatene we. ndĩcia nĩ thirikari yanakia ingĩra ũguo tu Yes.
Oh, rĩrĩa Newton atwĩre kana mĩkari nĩ amũkĩrĩte 240,000. Hello. We mwega Newton? Newton Mwangi. Niĩ na ninja tagwo Gathaiya kuma gwa Kameme KIGOCO-MONDAY twĩna Ngoni haha. Habari Gathaiya. Mzuri sana, habari yako? Mzuri. Leo ithuĩ twĩ Kameme-inĩ. Wewe wĩ kũ Newton? Niĩ ndĩ Thika handũ hetagwo atĩa? Thika Makongeni. Oh, Thika Makongeni. Yes. Nĩkĩ ũreka Makongeni? Ndutaga na bengi mwe. Oh, ndutaga na bengi? Yes. Oh. Yeah. Ũguo we mbeca nĩ muoyaine wega nacio gũcinyita. Ndĩcinũkagĩrĩra. Nĩ ũndũ mwega ona kũrigania nacio na gũkũnungĩrĩra rĩ. No process ya kwambĩrĩria kwĩgĩra ciaku. Nĩ mwega Newton. Rĩu we rĩ nĩ ũgwĩkĩrĩte igana rĩaku haha paybill ya 447765. Oh, nĩ wĩkĩrĩte maita maigana ona ũmũthĩ? Yes. Ndarora kũringana na gĩthimomita gitũ ũrĩa kĩratuonio ũmũthĩ rĩ. Akĩrĩ mũhotani witũ wa mbere ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria Monday. Mbeca. Asante sana. Karibu sana. Mbeca nginenge. Yes. 240 Newton. Thank you muno. Ona kiumia nĩ kĩagĩrĩra gĩkĩ. Kiumia gĩaku nĩ kĩanjĩrĩria wega. Kĩambĩrĩria wega. Hihi nĩ wakorwo wona indo tondũ nĩ twagũikĩria? No, ndorire. Tarora. O tũkĩaragia. Rora, indo ciĩ thimũ-inĩ yaku. Okay. Kĩmandũ wambĩtie na 240 rĩ. Good money. Na mũndũ ũcokanĩirie tũindo twake rĩ. 240 to mbeca nini. Yes. Newton. Yes. Nĩ wathiĩ kwa messages? Ndona. Wakora kĩ? Ndona tu message twĩrĩ. 50 na 90. Mbeca icio wataranĩria nĩ irakinya 240. Nĩcioka 240. Cikĩrĩ ciaku ci ciothe na nĩkĩo tũragũcaria. Ndakena mũno. Na mũrathimwo mũno. Thengiũ mũno na warathimwo ĩ. Asante. Rĩu we tondũ wĩ mũndũ wa mathabu nĩ ũkũhota kũringa mathabu na ihenya rĩ. Ũracũthio ũguo kuona tarĩ honge cimũrĩkithia. Wĩna project? Ya tũkũrwe. Oh, wĩna project ya tũkũrwe. Yes. Nĩ honge cimũrĩkithia. Na ithuĩ tũkwendithĩrio torania ĩ. Na tuo tũkũrwe tũkũre Jehova atũrore wega na tũtikanagwĩrwo nĩ kĩng'ũki. Amen. Tũgĩkinya kũgimara nayo demand ya ngũrũ ĩkorwo ĩrĩ igũrũ. Asante. Thengiũ mũno na ithuĩ nĩ twakena Newton na tũgũkwendithĩria kũrathimwo ĩ. Asante. Wonjoke na mbeca icio. Okay, mũrathimwo mũno. Thengiũ mũno. Asante. Rathimwo. Okay. Newton makũrĩa Makongeni. Ngona indo rĩu nĩ cianjia rĩu kuohoka. Yani? Yes. Ũciakĩrĩ na 240 na no igua renda gũcierekeria ga project-inĩ nako ka ngũrwe. Ini. Kũrĩ na tuo nĩ tũkinya handũ tũgateng'eria mũndũ na irio. Teng'eria wewe na nũi o ũrĩa karanena nĩguo karĩaga. Ĩni. Na ngũrwe sifa yayo nene nĩ kũrĩa. Sifa kuu ya mhusika nguruwe ni ulafi. Na ulaji. Naam. Mbeca tũtinindĩte tũrĩ ona mbeca ingĩ ciaku. 240. Newton kuma kũrĩa Makongeni mahotana 240 kwa ihinda rĩrĩ na Samuel Karoba Waithera. Samuel Karoba wa Waithera ona we na 240 thimũ-inĩ na tũtininĩte cia ithaa rĩrĩ. Oh yes. Tũragĩcoka na ingĩ. Tũthiĩ na mbere gwĩkĩra igana rĩaku harĩ paybill ya 4047765. Paybill number nĩ 4047765. Nĩ tũracoka na mbeca ingĩ. Yani ingĩ horeru. Yes. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ atongoria erũ a matinga matiganĩte Kĩrĩnyaga kwĩranĩra mogarũrũku mwanya na nĩ kũhithũkĩte atĩ kũrĩ na nyama ũgwati cikoretwo cikĩenderio mũingĩ Taita Taveta. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũgũthomerwo na cihanda thaa 8 na tũgũthomerwo nĩ Njogu Shira.
ikara mitambo-ini ya kameme KIGOCO-MONDAY ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Loto ndakura riu kwina Loto Labor Day jackpot wona wathaka Loto kuma umuthi nginyagia tariki 1 mweri wa Mei wekiro thiini wa Loto Labor Day jackpot ari ongihotana Toyota minibus ino niyo yitagwo boxi jeru chua ya banga ucoke umagario na kimanjika kia mbeca baribari ciringi 500 na wona wahotana minivan ino niroka na comprehensive insurance ya mwaka mugima. Nige eno gari no mihuthire ta matatu gari ya tua omerutithie wira ta wa outside catering event eno ne gari igeruta mawira maingĩ muno ne thiine wa Loto Labor Day jackpot thiine wa Loto ingirathimo-ini yaku wathi hare ha mpesa wekira pay bill ya 77700 account ugekira ritwa kameme amount ni ho wekiraga mbeca kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 nayo draw wekiro thiine wa draw ya Loto Labor Day jackpot. Na oho wathaka Loto umuthi ni gwikiro thiini wa daily draw ire koretwo igithie na mbere ari ongihotanira nginyagia ciringi milioni 25 muthenya wa Monday to umuthi, Tuesday, Thursday, Friday ona Sunday na draw ikagwo thaa 10 cia hwaini na thaa 4 cia tuko. Nyina wa kife yo ni guthama mwathama ithu ni turagurire broti thiini wa Tumaini Estate na turaka Tumaini Estate Gikuyu Kamango 2.8 kilometers kuma Kamango town na kuma CBD nginya gwitu ni ndagika 30. Hihi broti ciena goro asa kwaje radio wega muno wena 800 cash wena broti ya 50 by 100 kana 900 installments ukaigirira deposit ya 400 balance ukariha na thiko 90 ni gated community ina mai ma miferethi thitima faracia thiini ni thondeke na kurigiciro ni misi mithaka muno na mathukuru leke nguhe namba ciao 0716220220 kana no ukihure 0701141570. Tumaini Estate ni project ya Petmall Shelters Limited. KIGOCO-MONDAY. Togo, tola mo.
Charles Washira. Orete ko dukare ke tukue. Waka meme kayo kamo igire bro da kamono to Kwigangara. You bro you hoye kiri ronda mwe hoko. I love this composition. I love it. Charles Washira. He never disappoints. No, he doesn't. He never disappoints. Oh yes. KIGOCO-MONDAY. To Kwigangara. Kamutito kaka kare gani karati gashiki tare. Vai ser nyimbo ine cia gospel. Oh yes. Tai nyanje tigetie ndagike mwe gwa kameme. Njetago Board Chair Gathaiya Dennis. Njetago section Ngoni wa Thuita. Na tutiko ninete mbeca cia ithaa riri. Ngiri 240 ndoreke tugucie nduru ringi. Rehe hutsade. Yodo wa gwikira igana riaku. Ari pay bill ya 4047765. Ahotani ya eri aithaa riri twina Jonah Kimani Batia. Jonah Kimani Batia na Monica W. Kife. Monica W. Kife. Shiringi ngiri 240. Yondo wa gwikira igana hari pay bill ya 4047765. Tuongerere mbeca. Ongerera indo we. Tuongerere 10. Ongerera 10 shoke $250,000. 250,000. Kenya shilling. Une twabatia ndau. Yes. Tugicoka riu turacoka na $250,000. Wĩra ũrekĩra igana rĩaku harĩ pay bill ya 4047765. Tugicoka riu turacoka na ngiri 250. Good money. Ichokere mbia nyingĩ. Mbeca holu. Mbeca itangĩiganĩra ware. No ingĩiganĩra no. Na ndũngĩcikuora ũguo. Nĩ mbeca cibatie gũkorwo ciĩ system-inĩ. Ti moko. Ti mbeca cia gũthiĩ. No. Ti mbia cia kũrũra nacio cia kaci. Andũ twĩhokeku nĩ marĩ iniũrũ rĩa noti. Ĩrĩa njua nĩ kwĩ andũ mekenunuho kĩa mbeca. Yes. 250,000. Kenya shilling. Tũgĩcokereria we wekĩra igana rĩaku harĩ pay bill ya 4047765. Rĩu nĩ thaa 8. Twambe twamũkĩra mohoro kuma kwĩ Nzou Zila. Nzai. Bazu. Budesco. Leki jogu kugoria muno. Mwanake ucio ri. Reke tuge tugwitikira uguo arathie. No tutiri akora uguo. No tondu mwahe mweke ri. Mutikinjitekerie riri. Muthuri wetagwo wa ngũkũ wa muhihi. Muthuri muratana muthuri wa Kiama Kaha West. Ni atigitwo ni ithe wetagwo Haman Muhihi Mukira. Haman Muhihi Mukira wa kuria uthaya. Kundu ndari kanda cerete last year twina muthuri ugwitwo Mutigaire Mega wa Mbugua. Muthuri ucio gwitwo Haman Muhihi Mukira ne ahurukite twakiendithiria uhoreru family yo yothe makihariria kumuhurukia muthenya uria utamenyekete kana utaniriirwo. Pole sana. Niguo. Pole. Wow. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
no nyende kuoya kamweke gaka gutuma ndumiriri ya macakaya kuri family ya PMG. Ni muthuri miaka yake ya mwisho erutira muno gutetera kihoto kia muingi. Hao makateo si wako ndani ya KTDA, wakubali kamwe mkulima awe na pesa yake kama vile analima, kwa sababu kwa muda mkulima amekuwa amenyanyazwa, amekosa uhuru. Tunasema uchaguzi wa wakulima utaendelea na watoke wote. Uma weigiririku no shaba atongoria erũ matiga matiganĩte Kĩrĩnyaga kwĩranĩra mogarũrũku mwanya mwanya na nĩ kũhithũkĩte atĩ kũrĩ na nyamũ ũgwati cikoretwo ikĩendio kana ikĩenderio mũingĩ Taita Taveta. Ũkĩrĩ mwega ukuria ni muhatiririe gutire hindi ugitwara executive order ya muthamaki wa bururi igotini na nikio twaikarire thitakuria tukiuga tondu gutirega AGM ni tugwika AGM na akuria metia AGM macemania ni maugire macira macio mothe maikio nja. Ni miario maritie muthenya wao wa mbere wa kuyukia wabici cia itinga ria ndima na kuria atongoria aya meranire kurutithania wira na anyiti itemi matiganite rubongeni rwa urimi wa macani niguo gutigirira murimi ni atungatwa na njira igwete. Ni tukire na gutiuma na resistance tuweka mushamanio na directors wenzangu na wira no wambiriria no nginya tuwaka na stakeholders othe nigetha tuhote kuona fertilizer iria nengagirwo murimi ni fertilizer ya muthemba uriku tondu turenda murimi akanengagirwo fertilizer iria ihotaga kumia machani na machani makoima me maingi ni undu icio production ingihe muno na tumenye markets jeru igiuma nako ni tuwe machani kuria nja moimaga goro muno na ndungijira machani ati moimaga goro na kuria nja machoke guku murimi kiria aranengerwo ni kingotore ni undu ucio macio mugarũrũku no nginya tumathingate. Magakiuga kioneki kiao ni gutigirira murimi ni agunika kumana na thithino yake. Utongoria uyu mweru wa ndima tukumera undu umwe ukombo wa mere na mururi uguthira kumania muthenya uria muratuthurire. That one I promise. Ngiribotera kameme kayuka muingi Kĩrĩnyaga.
njaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Nä kå hithå tä kwä nyamå gwati cikoretwo cikienderio mũingĩ mwena wa Taita Taveta ta ũrĩa mwandĩki witũ Ndegwa Gathũngũ aratarĩria. Ruhonge rwa ũgima na ũtungata wa kũrigita mahiũ thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta nĩ rũhinyĩrĩirie arĩithia mahiũ mwena ũcio gwĩthema na kũrigita mahiũ mao na ndawa itakinyanĩire ikĩro kana iria itetĩkĩranĩte. Ũhoro ũyũ ũrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani wa rũhonge rwa mahiũ thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta niwe Dr. Jeremiah Ngugi, kuria ahithũrĩtie amwe a arĩithia a mahiũ makoretwo makĩrigita mahiũ mao na ndawa itarĩ nginyanĩru, ũndũ ũrĩa rĩu augĩte nĩ ũgwati kũrĩ andũ kuona ni mariaga nyama kuma kuri mahiũ maya. Utumizi mbaya wa dawa za matibabu ndio sababu unapata kwamba zile nyama ambazo tayari zishafika kwa maduka, wanyama washachinjwa, tunapata kwamba ziko na zile chembe ya hizo antibiotics. Ni vizuri uweze kupata ushauri kutoka kwa madaktari wa matibabu ya mifugo jinsi ya kutumia madawa. Hamwe na uguo, Ngugi nĩorĩtie arĩithia mahiũ mathingatithie watho ũrĩa ũheanĩtwo hari kuhe mahiũ mao dawa. Ule mtaalamu atakushauri pengine hii dawa ambayo tumetumia, hakikisha maziwa ya ng'ombe haitatumika kwa matumizi ya binadamu for the next 72 hours. Kama ni nyama, atakushauri pia huyu mnyama asichinjwe for the next 30 days. Wakulima wanajifanyia matibabu na hawa observe hizo withdrawal periods. Giribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Taita Taveta, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Arutwo 70 thukuru wa imwana wa Nesta na ikuru arĩa merega kũhungura na kũingĩra thukuru-inĩ wa airĩtu megũthiĩ na mbere kĩgeranio kĩao marĩ thukuru-inĩ ũcio. Ĩndĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Simon Nabukwesi augĩte arutwo aya matikwĩrisha guoko kwa watho wona marĩkia kĩgeranio ta ũrĩa Wangui wa Ndirango aratarĩria. Imwana 70 thukuru-inĩ wa sekondari wa Anesta iria ciĩrĩga gwĩkio ngono ikĩhungura na kũingĩra thukuru-inĩ wa airĩtu wa Anesta Precious rĩu igũthiĩ na mbere na igeranio ciao thukuru-inĩ. Itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio thutha wao gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ makĩinũkaga mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa maikirio ngono. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Barothi Simon Nabukwesi ũrĩa warĩtie thutha wa kwaranĩria na arutwo aya thukuru-inĩ ũyũ. Aumĩtwo thutha nĩ honge cia ũgitĩri igĩtongorio nĩ County Commissioner wa Naikuru Erastus Mbui. We correct those who make mistakes. As long as they are willing to be corrected, they are remorseful and they get back on the right path. We have met them, they are in school. The County Director of Education and the entire team put their heads together. They consulted deeply and agreed to have them back in school, reinforced security and controls within the institution. Keeping vigil, we have officers on the ground who are handling the situation, helping the management to manage it. Hamwe noguo, Nabukwesi augĩte arutwo aya matikwĩrisha guoko kwa watho wona marĩkia kĩgeranio kĩao, gũkũ magĩkinyĩrĩria atĩ itua rĩa ministry ya gĩthomo rĩa kũmahe certificates ta cia good conduct nĩ rĩkwamba kũigwo mũhohio. Kama ilivyowasilishwa hawatapata zile stakabadhi ambazo tunaziita certificate of good conduct hadi wakati ambapo watajirekebisha tabia na ihakikishwe kwamba wamejirekebisha ndipo waweze kupata. Lakini kuanzia hivi sasa haitawezekana wale wanaojihusisha na mambo yoyote yale yanayohusu uhaini waweze kupata zile stakabadhi. Aretio wakiuga thukuru itifatiĩ gũkorwo irĩ gĩtumĩro kĩa wĩkinaĩ ona kana mĩtugo ĩtarĩ mĩagĩrĩru, na oho akiuga arũgamĩrĩri thukuru ũyũ hamwe na angĩ arĩa mangĩnyitĩkana na ihĩtia ta rĩrĩ nĩ magũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kameme Kayuka Mũingĩ 103 thukuru-inĩ wa sekondari wa imwana wa Nesta kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Ndirango. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 8 mangĩgo kũrehera ciĩhanda thaa 9 njĩtagwo Njogu wa Shida. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩa arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe ci cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe.
njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank, kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona akorwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank, no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. JKA imesija. Ona members makarugamirĩrwo wega kena. Nĩ mũthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, aitũgio nĩ maembe magwakwa. Ndona kĩmwe hau ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwigangara, Board Chair Gathaiya Dennis, Section Ngoni watho-inĩ. Kwigangara. Wewe ndamũrekereria gũcio kuma na mũbuto. Kwigangara, mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayo kamoige. Eno tutoraga maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratheka nĩ kũrĩ ũrarĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrambata kũrĩ ũraikũrũka no Ngai nĩ mwega nĩacenjagia kĩmera kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ Sara athekagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũtũra atarĩ na mwana kĩmera gĩathira nĩ gũkire kĩngĩ makĩmũkora nduka-inĩ akĩgũra pampa kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ Mushungwa wetere muembe ate dona ciara rĩrĩa guora ciarĩte ũkariganĩrwo imera nĩ nyingĩ kĩa maembe gĩoka makaiyũra thoko kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ Jefida aingatirwo kwao nĩ famĩlĩ yao nĩ kũmũnyarara ũgĩkinya hĩndĩ gũkĩmũkĩrĩra nginya makĩgĩra Jefida mateithie kĩu nĩ kĩmera na mahote kwĩgũrĩra indo nyingĩ ta fridge, riko, nduthi na nyũmba na ngari na thogora ũrĩa wa thĩ mũno. Dhahabu Lands Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Dhahabu Sky Gardens na Nyuki Phase 8. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kilomita 12 o waima na Nyuki Lumuruti Highway, kũndũ prime na kũrendio na thogora mwega biũ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Dhahabu Sky Gardens na Nyuki Phase 8 nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ.
Mwahiuko uguo muthuri urorete ku. Ndathie kwa loto. Gwika atia? Ndathie kugira mbia tondu o Friday tukihumuka ni turiheanaga mbeca. Na mundu arabatara gwika atia niguo ahotane mbeca ici. Nigetha ukorwo uri umwe wa aria makahotana mbeca muthenya wa Friday tukihumuka. Thie haria ha Mpesa Paybill wikire 77700 account ni mwikire kameme mbeca wikire gatagati ka 50 na 1000. Changamka cheza loto. Docha Enterprises Limited ni maragwitira Edenbrook Apartment iri thutha wa Sportview Hotel Kasarani. Ici ni nyumba cirendio na thogora mubashirire. Kumenya maingĩ megie Docha Enterprises Limited nio muthenya tukiarahoka na tukihomuka mitambo-ini ya kameme kayuka muingi.
nä rwä mbo rå thaka må no rå wa Obedi rwätagwo ihigaine rwa kameme kayå ka må ingä tå kä gangara niä njätagwo Board Chair Gathaiya Dennis. Very good afternoon, njätagwo Sakijen Ngoni wa Thuita. Monday ya tariki 12 mweri wa April mwaka wa 2021. Gatho muno nä gå cagå na gå thikä rä ria kameme kayå ka må ingä harä a hothe å rä gå kå Kenya na kå raya na Kenya. Ndå mä rä ri yaku watwandä kä ra nä ratå kinyä ra kå hä tå kä ra 20014 na Kameme FM official thä wa Facebook. Jadi wa iria waigua rå arä ofua ni njoro ya njoro oria kana haha kä buci-inä kä arå må ndå no ete kä mani aca tirå athacege wa kå rä a the Catholic University akwä iria må no rauga rä u me må ciä ndå gå tiragä thomwo is a student there yani no kwagä ra andå nä megå cokereria tå rä ona mbeca ciaku ithaa rä rä tå kwä ria rä u nä tuongereire ndaå twakinyia $250,000 tũkinyire 250,000. Yes, wekä roreka no kå ingä ra thimå-inä yaku harä ha M-Pesa ũgekĩra paybill number ya 4047765 paybill number 4047765 account ũgekĩra rĩtwa Kameme amount ũgekĩra ciringi 100 ithaa rĩrĩ ahotani nĩ 250,000 yes, o mũndũ 250 o mũndũ ciake 250 mbeca onawe ũngĩhũthĩra gũcenjia mũtũrĩre waku good money $250,000 Kenya shale no njĩria ici ti mbeca nginya ũngĩthiĩ ũkuĩte ũguo na mũhuko no ti mbeca cia kũriũnganga nacio ũkuĩte ona cia handũ mondo ici nĩ mbeca ũrathiĩ nacio cia system-inĩ bengi-inĩ kana thimũ-inĩ yes Tyson Tours gari KCY 565AA pole sana kuna kwendagwo na mno hiyo thank you muno waithaka wa kũrĩa St Peters arauga Juja St Peters ndiga mena mwarimũ Kamande na waru ĩmwe makũgeithia mũno ndageithĩka yeni Irai njega wa Kenya Power kahatia tũtirĩ na thitima kahatia nĩ kũrĩa ũguo Mũrang'a ũrĩa Mũgoiri yes njega wa Kenya Power copy that CC and copy that engineer Tashu wa Naivasha Samuel Gamba mwene Gororiga na Shiro wa Kubwa Seeds yuko sana ona Kenneth Gathoko kuma kũrĩa kwa haraka kĩna ngofu atĩ nĩ kũhanda marahanda nĩ kũhanda auga kũu mbura nĩ ringĩte thĩ yes rĩu nĩ hĩndĩ marahanda na kamishore wa marimaine mafunda asema yuko hima sana mũthurĩti John Cena mũrata witũ no tũrakĩririkana nĩ meheirwo nĩ baba wao wetagwo Peter Gĩtagia Ngotho makamuhurukia rũciũ kũrĩa Kĩganjo Gatũndũ so John Cena and the family okay ni pole zetu sana poleni sana mũthuri mũno Kameme mũno oh yes Kinyuru msafi wa Super Metro Kikuyu is locked Kameme na ngari cia Super Metro yes and Mwangi locked sana kuma Kirinyaga Road yes duka itagwo Diane Auto Spares to managithikiriria Kameme makiandagĩria ndũthu fair thank you so much thank you muno nginya Zakari Kago Gishohi thĩinĩ wa Facebook na Moses Kimani na ngĩwĩtagwo DJ Karish salimika sana sana na ngĩwĩtagwo njĩtagwo Mathu etagwo Mathu Kiai wa Naivasha na Lydia wa Mathai ona Ngura wa Thika Kĩgore wa kwa Dr. Moses nĩ akũgeithia mũno na Mary Njeri nimekuona sana thank you yani madauga tuko Kamemeni mno yes team share Facebook asante sana engineer Taj tupe hiyo update mara moja pare anaifasha
hiyo muthuri njugire complain handu augire akuga atiriri agohera andu marituhirwo ni muturire kwanja Nairobi ino ni arume tondu we kuingira town ino ya Nairobi ri niwe nginya riu restaurants gutire sit-in ni take away no thie riu ikara haria jivaji no complain tondu athire handu agipakirwo agacai aga take away no ndaguthimite temperature wega Nemera no. Kwaja gwesa iriri. Wewe wendagio in high end coffee joints. We horiga kombe ogucagia karima keho. Cai ucio no gucine uguruke. Orumo no. Ndu gikombe kiuko gikunike. Eko hana pressure kuka. Waboke guzia ndogo yo. Ukamba kuweherera. Anu gikombe kiurite ta thigeti horagia. Yes. Ni ugutanga. Ni maundu mama okuwa cai ni marikoma. Ndikwenda nie. Agi muno kuria igegania gathanju John Joroga salimika sana na nyota mena Jimmy Finster Motors wako wima sana no maredia metoka ya yani ni ndo mwega na jesi ya koroga ya kuria mugutha manjira kugeithie muno ndageithika muno ase manete na hau barabara ini makia tukaithagia tuko akambe ithwe yani wageithike sana joke kanyinke kuba kuria ari muru asante ona Jose Moisiraeli mbere ni nyingi no tuguthi na mbere tugicingetagia mdogo pole yeah Nelly wa mommy how are you ririkana tuli ona mbeca 250,000 250,000 wewe kira igana ria kuare pay bill ya 4047765 pay bill number ni 4047765 account ugekira ritwa kameme amount ugekira ciringi 100 ni wewe wetereirwo ni quarter million Kenya shillings 250,000 yes ndio reure nyina wa Sicilia yes ni okiriro ni atumia makao gikundi nao na muno ikundi okigwa mundu okirirwo ri kiumo kinene giko kibia thogothogo wa ikundi umaga mbeca indi yes to nyina wa Sicilia kete atiriri akete na goko guo githi kurora ikamba ai tukaitha ngari au mbere andu re maikaragia no ingi muno ri ya ikamba na ikuyu aiganona yes kaguka na ngireria ndio those areas riu ri wa Sicilia to ni we ukoragwo hana tari we munene wa gikundi ri atumia thutha wa guikara thi ri ni methukite makago no manjie kaundu keho ga table banking yes ki horo wa table banking ni reta ukubata manena ne yake yes the resource base iyo maki wona magi karagari no mende gugakinya handu maingi hamagie gasako kao o mathondeke gasako na nikioneki kiega kiu ndio ma memusema nini ri maikira nyina wa Sicilia oguo na nyina wa Sicilia kimera atiri hatikiri thina atumia atiku risia riu dina rio na niguthie hutirie murio wakwa ni muya thomagira account kuria Nairobi na mohoro ma sako na kiri ndarigitwo no tumwihokere maundu mau atubangire atumia kuuri riu ni ikamba na ikuyu tutilalegai etwetikilogwo wauga wa Sicilia na rwe acia mbeca ni tukunengela mutubangile wega nigetha tukule tule ithuothe family citu ciikale neza tuthiete olo ngupatane na thina kana kaundu gya gucoka kuoneka thutha-ini tuikale tuli andu moe tu na mbeca tukikula tukule pamoja na kuraki hokerwo muruwe wa nyina wa Sicilia yes wetao kaniaru yes kaniaru no kwihokerwo kigina niwe kwihokerwo a formulate uria megutwika a formal organization mabe maregister nigetha kugie ki gukigena mitaratara yes na muruwe akihokerwo 100,000 ria 85
icio ti mbeca nini nĩ makĩgeretie gwĩcokanĩrĩria 185,000 yes na atumia nĩ magĩthiĩ na mbere makĩheagwo update o moria nyina wa Cecilia maũndũ maitũ makinyĩte ku Murio ni akoretwo akĩhe fomu ici nĩ ciihũririe ici nĩ photocopy na cikineanwo kũrĩa kwa registrar rĩu tũkinyĩte haha nĩguo ciakena marĩtwa manyu mothe me haha nĩ twakena mũno nyina wa Cecilia nĩ tũteithagia mũno nĩ tũtiathomire aingĩ aingĩ tũthomete weka tũrĩ ona kathĩna kau ka gĩthomo rĩu rĩrĩa watũteithia na mũlũkuo rĩ nĩ tũraigua tũkenete mũno yes kana kuona atĩa wa Felicia nyana ndirĩ na thĩna Niene ndamwĩire mũndũ ũrĩa ũgathũkũra mũtondo-inĩ mokia na thĩna nĩ wa Cecilia tondũ nĩ akonete kabere nĩ mũtiĩ wa Cecilia nĩ arĩ hardware rĩu rĩ nĩ maikarangĩte ihinda rĩho makawathia thũkana ũhoro ũyũ wa gĩkundi ko taragĩkinyanĩra yes meka kĩndũ gĩtagwo kũrora ngoro ũguo maracokana rĩu hatarĩ wa Cecilia Becca observations yes maracokana wa Cecilia atarĩ ho atumia mũrona atĩa ciana cia Ngai Nduri tweritwo nĩ mĩeri ĩrĩ rĩu wĩkũrora ĩna no nĩ wa gatano na gũtirĩ na dalili tũtie tũracokerio na mũndũ ũcio kaniaru wa Cecilia kaĩ ndimwĩrĩga kũmũikia rĩrĩ ega kũmũikia si yes na ndũrĩ andũ maria nĩ mota kũmenya ũrĩa kũrathi mũtumia wange wa wĩtwo nyina wange rĩu atĩrĩ reke ndimwĩre ciana cia Ngai tondũ mwĩraga mũmwethe na mũtiroraga mwana ũcio wa nyina wa Cecilia nĩ agũrĩte power su na ndia tũramba kĩanda gĩkĩ gitũ nĩ harĩa mũrĩmo nĩ njũĩ wega harĩa ũguo makongo nĩ aragũrire tukutuku ici ciretwo V8 ciana irĩkũ tukutuku V8 nĩ ho fundi yes ti ahama ĩyo ti open air ena fundi fundi na nginya matawa mathaka mũno mana mara 4 no tũkĩrĩ tũnini nĩtũcokanĩrĩru yes na mũgarũ na tofauti yao na tukutuku ici cia kawaida rĩ nĩ rĩ nginya AC ĩyo nĩ tukutuku imeomoka ĩyo ĩtagwo V8 nĩ akĩũria tukutuku V8 nĩyo akuaga nayo okorwo mwĩna akiria ndĩnacio rĩ nĩ mũbatiĩ kũmenya nĩ tũrahiũrio ucio nĩ athoga andũ meciria atumia mathoguo rĩ marona ũhoro ũyũ rĩ nĩ tũ investigate marauga atĩrĩrĩ rũcio rũrũ rũrakĩa rĩ nĩ tũrokere wa Cecilia hatarĩ rĩu gĩa kwaria mĩario mĩhoreru tũngĩaga kũmũrũria matohoro ndwĩka atĩa ũhoro ndwĩgĩa njĩra kana umũkane arakĩroka kwa wa Cecilia wa Cecilia geithĩka mwathani agocwo akumie mũthamaki akumie reke ingame njoke Tũtia na mainda maingi wa Cecilia ni wikangera pasta uke twacie kindu wa Cecilia ri ni ũrahingũrie Pandora's box Basia nitwagiuka niwe turugamagira maundu megie gikundi na tukihokera mũrũguo mbeca citũ twagiuka tondũ tũtiĩrĩga kũigua kumana na kũrĩ inyuĩ rĩu ũgĩtwari ũrĩa gũtariĩ mathani agocwo atumia nyambe ndĩmwĩre ndĩrĩ mũhonoku ndĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ igũrũ na mwĩrĩ ũyũ wa gũbutha tigo ekano gĩakwa nĩ kũraha atĩ twakinya igũrũ tũgathaka kũu ũguo nyĩmbo njerũ tũkĩinaga kĩgoco ro hau twĩna gatũrũme nĩ ũraihirie ũira mũno we wa Cecilia ũngĩgatherũrĩrwo ũira andũ acio matirĩ na thayũ wa Cecilia nĩ ũraihirie ũira mũno ũkahambia nĩ ngwenda kwamba kũmũgeithia ro rĩngĩ nĩ ũgeithanirie mũno wa Cecilia nĩ ndũtemania ũhoro tũgereirie kũraihu twaiingĩrĩre bainĩ na njĩra ĩ harĩa mũriũ ũcio wakwa ti kaniaru rĩrĩa mwĩrĩga kũmuona nĩguo njĩrĩga kũmuona atumia oi ndĩkũgeria o kũmũkinyĩra ngahũthĩra nginya mama we nĩ mũithi akoragwo kũrĩa Rwanda
O ithe ndakoragwo gũkũ. Acha. Ingĩkorwo kũrĩa Rwanda. Ningĩatie kũhũthĩra nginya mamawe. Ngaigua nĩonekaga kũrĩa ũguo Makũyũ. Ngoyo magũrũ makwa magathiĩ Makũyũ mau. Ngerwo nĩ arathamire ningĩ aroneka Nyĩrĩ. Na ngĩgeria mũno kũmũkinyĩra na thimũ. Na ngĩkĩmũria mbeca cia atumia rĩ. Ũrenda ngakiuragwo mũriũ. Message ĩrĩa andũmĩire nĩ weno. Kende mũhingũrĩre thimũ. Ngwĩciria wa Wangari no ũkĩmathomere. Mbeca cianyu nĩ hũthĩrĩte. Handũ ndĩracihũthĩrire emergency. No nĩ gũkorwo ndĩcicoketie by October. Ate tariki 20. Kuisha. 185. Nĩrambire gũcihũthĩra. Nĩ acimondorete ciothe. Rĩu atumia maugĩte atĩrĩrĩ. Twakiuga o nyina wa Cecilia. Mũnyitanĩte family ng'ima mũtũnyamarie atumia itũra. Tũramwĩhokera mbeca citũ. Hĩndĩ ĩyo no aragatha cuka wa TNA. Mwanyitana na mũrũguo. Mũtũnyarire. Mũtũnyarire mũtũnine. Twakiuga ũũ. Maramba gũtaha ng'ombe. Ng'ombe rĩ, kwĩ rahithirio rĩ. Mũtumia ũcio nake aracomplain nyamũ ĩno nĩ ndĩi. Nĩcokerio mwene. Nĩcokerio mwene nyamũ ĩno nĩrarĩa ũru. Na tũkĩoya rũtha tũmĩendie kĩmandi. Macoka mono ya nduthi ĩrakorwo na kaniaru. Rĩu nĩ malaunchĩte operation ya gwetha kĩ? Kaniaru. Tukutuku. Ĩno V8. Yes. Tũkũmũtaha ciothe ithire. Nĩ mũkũmenya nĩ mwarĩ acioru. Tũtingĩmũnangithia thĩ.